Ciande thini wa weekend ni thini wa weekend ino turaiguire ati riu hatiri gucoka na thutha kwina unyitaniri wa kiama kia ODM na kiama kia Jubilee nake no thini wa weekend ino turaiguire munini wa president akiuga riu kiama ni kioneka tagira githie reke riu nani ngoro ngirugama na kiama kia UDA no UDA nayo ikirio Jubilee ari itaramenya neti kana cikomerio ciothe nginya UDA ikirio hau igithi kuria mwena uri gitugo tukiaraniria twina Alex Mwathi ni muthathario maundu ma kiuteti na uhoro wigie tongoria na twina wakiri ngwataniro macio ni mutugora tukimurika thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario ngwataniro ni wakiri Alex Mwathi nake ni muthathario maundu ma kiuteti ni tugukorwo tugikimurika maya hamwe nigetha tukorwo tukigeria gukiuburania maria makiumbikitwo no mbere nene ngoro gikumenyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ne thukuru wa kiriu no ri kuria town ya Murang'a. Edinburgh College wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library cia kiriu na udomwe na lab na hostels ni jake ihinda riri Edinburgh ni manirire intake ya junior course cia diploma na certificate and cio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, journalism and media studies, business management, hairdressing and beauty, aviation gatakati ga kothi genyige, diploma thini wa health science ravatara ukorwo wina C plane kothi icio ingi ravatara ukorwo wina C minus na certificate kwambĩrĩria D plus au gakorwo ugika certificate artisan kana kothi cia moko ciothe na wina kuma D ni ugukorwo ugika kothi icio fithi ni huthu na no uri o kahora hinda ri ni maniriire May June intake macere kuria Murang'a town kungethanira na Murang'a University namba cia thimu 0711 60 7607 0711 60 7607 Edinburgh College Breaking Barriers thenge muno makiria acio ni Edinburgh araniria nao ni getha ukorwo githie gukiaraniria nao ni tondu wa mwana uria wi nake ngwiraga gutire mwana ogwaga riu mwana agwagira kuma haha arikia form 4 ni atia egwika hau niho angigwira kana agie na muturire mwega ciringi 100 nicio ndina cio na 60 ciengirithie thimo-ini yaku 429393 account name Jazo tumeigana rimwe nigukuna ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account name rege kiugo Jazo tumeigana rimwe nigukuna ciringi 60 kana ciringi 100 thie na mbere na gukorwo kigeria munyaka waku tuthie thiini wa Facebook no tukorwo tukimrika eri atatu na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ndereti-ini itu rucini ruru rwa umuthi aria makiara hukite tugithi na mbere na gukiaraniria nao Gabriel Kimani Macharia kwa Ben roiga wi mitambo-ini muno makiria Triza Jabi na woroiga wi mitambo-ini muno makiria Magi Igithiga roiga wi on board thank you muno makiria ni tondu ukorwo wi mitambo-ini kuma kurio thiru ndubo-ini na Ketabi wa Gatagara kiuga good morning rikiratha turerorera twe kuria Githeria Kiserian thank you sana Anthony Kerie urakiuga good morning maina kehumo na mundu gwitugwa Githiri wa Ngeci wa Kariuki watching from Banana na ugakiuga happy Father's Day thank you muno makiri okone gacirwa nini negokete ro hindire gakiagirire gwiraga andu ari oru ni aria makiugaga YouTube na ringi ni muhiki wa kwandikira happy Father's Day kwa YouTube karigwa ati mundu no aragithoma okay Lucy wa Nyoro urakiuga ngwarahurire your dad Elias Wanyoro kuria mwena wa Naikuru Dan Wandu rodega muno makirira njero mitambo-ini muno makiria ni nyingi mandaga guthoma yaku ndukaigue uru ngoro yaku yenyende toguo gwendete ni tondu ni njiguaga ngenete hindi ya ndamenya ndikire wiki twina ageni aya taru thiini wa ndereti ino ni ndereti igukorwo ihiuhitie ciande muno makiria kindu gwenda wike ni atia gikorwo ina higa hakuhi rite wethe cukari nigetha ikumba ria cukari uno ngirakara waikia cukari ucio gutire mundu ngihati ona cukari ucio wi cama ni wega muno makiria ndimunyite ogeni muno makiria na ni njui na ndirehoka weekend yanyu irari njega ira turakungũire muthenya wa maithe ko turari haha ni tungirakenia muno twarie cia maithe kidogo no tutigicereirwo muno no cio ragitugici ndacereirwo muno to no muthenya umwe koguo nyambe ni munengereria mwaro umuthi kwambiriria na muthuriti Alex Mwathi anigetha ukigeithie mwirori no gitwire utari atia mwirori wa Kameme ndakugeithia muno rucini ruru ni rucini rwa Ngai atukiria na ni muthenya tugwika maundu nigetha tugitugerie ritwa riake na geithie muno andu ahare haitu wa Ngigi Kiambu ni mageithie muno rucini na muno mundu gwitoka happy we are happy now we are happy right now
na njuge yes ndena weekend njega ira for the first time ndanyitire message ingi muno cia kuwijira happy Father's Day kucianga no thi turathi tukinyita ndiu kana kurikana ciana twa complaina kidogo tondu Mother's Day oka igekirwo ithuothe tugakorwo twiho aria yoka no ndakenie muno ira andu ni mokirite na ni muthenya wa gukungwirwo maundu maica-ini mano magatuikare tugicaria maundu ma gutukenia na gutungwira especially giko ikara Kenya no mugacaria maundu different maria marathie na mbere. Thank you. Na wagige ni mukenete muno murakirwo bara nene hau uguo tutirakimeta Western Bypass nigetha inyitane na Northern Bypass Eastern Bypass riu tukornering around no ni gututeithia muno toru riu ona indo citu ni ikugia value ni iragia ni iraruga koguo ni turacokeria Mwathani ngatho no ni macio ni metagwo maendeleo ma bururi na ti favor turekirwo ni Jubilee ti favor tondu maragia makana tari favor ndona andu magindika tu articles ati ciakirwo na kilomita ici hindi no ciakirwo cigano as is a favor it's not a favor. Okay wakiri korwo atia kana reka tondu watu gucokerio baria wokira kana kwamba gucokio muthuri ucio iga kana kwamba gukinya ngeithi ciakwa kuma kuri andu makirinyaga amokinyie ngeithi andu akirinyaga ni mandu mana ngeithi nyingi muno rucini rwa muthi kwero kitu kirinyaga kwina constituency inya kwina constituency ya Ndia ya Gicugu ya Kirinyaga Central na kundu gwitagwa Gicugu na Mwea na nä ndå raga njugaga atä constituency ya Mwea iraturite constituency thutha må no no nä gwokire må ndå witagwa Dr. Kabinga wa Thayu aroka araruta wira munene muno kuu na constituency ingĩ itagwa ya Kirinyaga Central ikoragwo ya mundu witagwa wakiri munene wa Mbugu. Those are the only two model constituencies thĩinĩ wa Kirinyaga kuria ungithii ukona ati kwina wira urarutwo no meya Kabinga wa Thayu ni wa Jubilee. By the way all the members of parliament ya gwitũ othe ni ma Jubilee no kona gari kwina kundu wira urarutwo na kuna kundu kungi wira utararutwo koguo ngenda kuga atia ngenda kuga ni ability ya the leadership itumaga wira urutwe na ti kiama kana mundu ni ability ya mundu na ndaci ni mandu manangeithi nyingi muno ona no njende kwa kamweke akande kiwish my father a happy Father's Day belatedly tondu I am the way I am ni undu wa sacrifice na contribution yake mena mami witu koguo no nyende kwa kamweke ni mwere mzee Ndegwa happy Father's Day. Ndaigua kwerwo ati ti favor irekwa it is true ti favor irekwa it is true ni taxi cito cikoragwo cigiaka mabarabara acio rego tukiaria boro wamo tariu kore gitu Mwea ni korako barabara ya kuma Kimbimbi kuthika Njiji barabara itari yona ramifu kuma riria gwatuikire ni kwagira na wiathi no kureki kogu niki ni undu wa ability ya leadership koguo nginya barabara ta icura igo ya bypass ya west ya Wangigi ni undu wa ability ya leadership iria yiku currently tondu for the last 24 years ya Moi gotiro ronganu no wongana gwa nginya bindi yo na gutwira warutirwo ko turenda kuga atiriri ona gutari favor ekwa good management ya resources na finances iria ironganwa nicio iratuma kugie na development koguo riu tutingiuga atiriri ati inani masiri no twage kubea credit kwi thirikari no nginya tumbe credit ni undu no okora no thii irongania goti witu goti ucio ni urabuthika na njira ria yagirire teru ni raigwa muthuri to yakiuga riu property cione ici kugia goro ko ni kwenda kuga atiriri rucio ni akuthii Equity na taito yake auga ni ndirenda roni rwa milioni 5 milioni 10 na neo athiambiririe biathara previously barabara etararibo ndangironi roni rwa milioni 5 kana milioni 10 thiini wa bengi turenda kuga atia turenda kuga infrastructure development ira president reali kondu gwitagwa Madaraka Day kondu gwitagwa Kisumu alioborwa the big push and you cannot remember to internalize the big push ira ugatia big push ni ugaga atiriri to put into place the necessary infrastructures that will trigger a economic ripple effect ni kugatia ara put into place infrastructures ira igotethereria go spark economic growth ya bururi koguo tukaga atiriri give credit where it is due that goes to the Jubilee administration. Okay
Aya, thank you muno makiria. Tuingire thiini wa uteti uria wikuo. Weekend ino ni tuigwa maundu maingi muno makiria maria Ndona kigalera da right of reply. Bisi au nega muthirisi mwathi. Acha. Kile kule right. Ito got the big push. Jire mu thikiria wa Kameme, njokere ringi. Development ti favor. Thirikari ithuritwo nigetha irute wira ucio tutigititha tukiaria ati Jubilee ni raruta wira to ni rakavara niguo wira agirwo kuruta ni tariu uria biacara iria ndutaga kuthii rucini ngaingira ngendia kiria ngwendia ngona bei ya iguona. You can't start praising me for doing that to niguo wira wakwa na maitia maitu ni gutuika riu tutumagire ni gutua tugatua riu ati undu ucio niguo agirwo gucagura mundu itu bururi uyu ni tuthiite na mbere muno muno to bururi uyu ri officially turaia trillion imwe per year na officially turariha 1 trillion outside there hau ni ho thirikari yagirirwo kwanjia tuthie na mbere. Aya, thank you tuingire riu thiini wa siasa. Weekend ino maundu maingi ni marathire na mbere na gukihanika ni turaiguire munini wa president akiari iguru rigie kiama kia UDA na au kabirugite mutiko nyingata ODM na muke munyingate Jubilee tutamenya niki kirathi na mbere no reke tobe tuthikiririe miario yo na nigetha tukorwo tukigira thiini wa direct na ito. Hawa watu wamevunja chama ya Jubilee ya kitaifa. Sasa wanataka kutuambia kila mtu aende aanzishe chama ya kabila yake. Sisi tunawaambia Hustler Nation ya Kenya haiwezi kutoshea kwa chama ya kabila fulani na haiwezi kutoshea kwa chama ya kona fulani. Sisi tutakuwa na chama ya kitaifa ambayo Wakenya wote watatoshea. Na kwa hivyo tunasema kwa sababu wamekwama na hiyo chama yote, sasa tunasikia wanataka kuunganisha ati ODM na Jubilee. Sasa nyinyi niwaulize jameni, historia ya Kenya hii sijui itafanywa namna gani? Na ndio tumesema kwa sababu wanafikiria wakiunganisha hizo chama ati sisi mahasla tutakosa chama ya kutupeleka mbele. Sisi tunataka kuambia my friends, sisi tuko masaa na tuko rada na tuko chonjo. Tuko na chama ya mahasla. Thank you muno makiri ucio ni William Ruto akiario horo wigi chama cha mahasla lakiuga kiama mugano uri wikuo ni Uteti Kenya Brili na wende kwa Njiro. Yes. Na no athikiriria mĩario ya munini wa president. Ni ndathikiriria mĩario ya munini ucio wa deputy president. Na bururi ria twacokire kugĩa na mathina 2007. Ona ti 2007. No twambiririe 1992 riria mundu ucio araria ari thiini wa leadership ya YK 92 Youth for Kanu 92 gwicira muthurio akiri na miaka ari mugima bio nginya gutukira na araririkana wega tondu thino mandu maingi ni kuthoma tukithomaga bururi watikite trajectory isu tutikite yandu kwigumira yandu kugea na division cia bururi kugayania andu na ikundi na kabira na kina ki aikoro kwi mundu ukoragwo na kindu gitagwa unafik na ni ndingitina ona ndingiboya mae ngiaria ni mundu ucio aratwira riu ni bindi amenya ati kwina kiama kia mahasla na mundu uyu ari wa ikainete tu na ndiraugire atiriri history ya mundu ni tuiru kuria mundu aumite na kuria ekite tondu gikuyu kiaugire mundu akagirwa nyumba na mitire we mwene etwiririte mitire muthuri aratwira ati ru ni aria rais kwina kiama kia mahasla yaraka nayo tio yake ni kuga atiriri kia aturite thiini wa ciama icio cia ODM niwe ari mwa the Pentagon wa ODM ari mwe thiini wa kiama kia Kanu tukingangana na Kanu 1992 1997 na 2002 tukingangana na kurwa na Kanu uino wauga Kanu no nginya thi na mbere na Kanu ni turamenya ria gikire bururi-ini uyu aracokire arathia arathondeka kiama kia URP
kiama kia URP basically kiama yake kia Rift Valley runi bende okakuria rise angane agia na kino gitwa ufunuo ira twitaga the Damascus moment atiri athiete Damascus digiri ya arithieta mundu akibota kuona ngai riu arabotire kuona Jesu arabotire kuona ngai aria rais ati kwina ciama cia ukabira na ciama cia mahasla ngenda kuga atiriri reke tugie na a candid and honest conversation itana kwibithanira nigetha bururi uyu tubote go consolidate wega finally ngirikia kuga atiriri onake no kwetha retha ndore mekunyitana namo oigwo raigwa Jubilee kiuga ati maranyitana na kindu gitwa ODM onake kiama kiu kia mahasla no twende kuona atiriri kana gikathi thiini wa ballot gikiama kiu kia mahasla kana ndagakorwo aketha aratake ni arikia wega muno nginya trajectory yako ya gucokia tondu ni acokia wega igatiriri muthuri ucio waria ri ni guceria araceria andu aria magwika atia magwika coalition now na ena right ya guceria andu agwika coalition now na muthikiria jokere ha kiundu ndirangiuga maita maingi he mundu wa define politics maka philosophically na politics ni maundu matatu wa mbere ni guthondeka mundu gitagwo personality cult ugacoka ugacaria propaganda maundu maria ukuga nigetha twist maiciria mandu na mundu wamenyire gutumira propaganda muno ni mundu wetagwo Hitler tondu ni athondekire thirikari-ini yake Ministry of Propaganda ti Ministry of Information propaganda yendagwo ni mundu wetagwo Goebbels na Goebbels ajagia kaundu ka maheni na akaheana uhoro ucio no kinina thiku ithathatu ni uhoro wa ma bururi-ini thina muingi muno ni undu wa Yahudi to ni omena matuka ni omena kila kitu na andu othe magetikia na andu othe magathii gwika atia tukumeka atia tumanine na andu othe magathii including thirikari magetikia uguo wa gatatu wagia propaganda riu kanjia gwika kiundu gitagwo kuhandu mass seduction na ni riu ona campaign andu magithie miari uria mundu akoragiaria nayo ni propaganda ora spread no kageria gwika ati he hatari nene muno tungiikara thi ha twanjie kurora o mundu tukoiga uri hari oimire nitha tumujaji umuthi andu aria me political sphere tondu othe ri mena maskeleton no igwa kanu ni yathukirie bururi uyu 2002 Uhuru Muigai wa Kenyatta arugire president na Kanu koguo ngi blame Kanu mena Ruto hau gatagati maina Ruto so hence they are brothers ni moine haria mekite ate moimanitie na nikio ndoragio in another interview gorio atiriri maundu maria ona magithie ni maragukenia ngoiga ni marangenia muno because for the first time ruri rwa Gikuyu ni rurajia kuhinguka in my own observation ukona riu ni maratiga ndio kana kuoho gwitagwo kuoho cietagwo atia nyamwire ituma mundu athie on in a straight line atiriu andu agikuo ni mareciria atiriri ni mareciria atiriri matiroho hakiri I rather use that statement matiroho hakiri ni mareciria atiriri no tucagure kuri maroiga no macagure mundu gwitwa Raila Odinga for the first time kumaira twagire uhuru kuri agikuo maroiga no ni tugucagura uhuru Raila na kuri maroiga ni tugucagura Ruto magathie in two ways which mean turajia gwika atia gukira koguo ti division ciekuo to ni kwajia andu kwajia kuhiga ukona complete opinion na nikio ndirira twehere siasa ici cia kugeria kuona kuoya mundu mukaigirira mundu ihiga haria podium mukaja mukahura na mahiga kumwira maundu maria ekire na andu aya angi othe ni mekite maundu macio if you want kuigirira ucio haria igirira othe na that would be the best thing ya bururi-ini uyu ugithie andu aria me siasa-ini umuthi andu aria me top leadership aria mareta NASA aria mareta UD aria mareta Jubilee mehere nigetha tucerie andu ta ndegwa completely new matai na history ya Kanu to gutire mundu ono mwe bururi-ini urugamite haria ni Uhuru Muigai wa Kenyatta arugamire na Kanu 2002 Musalia Mudavadi ari wa Kanu he was the vice president Raila Odinga ari minister of road and works Kanu
Ruto ari minister na ari wake 92 na kuria kungi guothe njira mundu Kalonzo Musyoka ni ukio rugano rwake from 1986 arutirwo muci agika atia agitua MP niki ni KANU so all of them ni KANU nikio njira agira andu na tutige kwihika ati gwitua whatever ati KANU rumwe-ini igire KANU rigitawara bururi 100 years rima tawarite 58 ni magutawara ngi 42 angikorwo ithue we na nie tutigukira tutige siasa icio cia kunyitana mwena na mwena uyu tugatwaro gikavira guku tugatwaro mwena uyu ni tuge justify andu amwe tutangithii uguo ni magutawara miaka ingi igana. I fully agree with him with just two little amendments. Amendment ya mbere ni kuga atiriri ni ario wega muno auga the three tenets cia siasa na auga boro igi personality cult. Personality cult ni kuge mundu kugega na kimububukira euphoria ya mundu agatweka na ararumirwa ni andu aingi muno na ni acoka auga atiriri riu Mount Kenya region ni kuraga that personality cult ri ati ni kwega ngoragia atiriri tungiaga that personality cult thiini wa Mount Kenya region ni tugukorwa tugikamirisha tenets ici ithatu ario boro wacio ciegi kindu gigwitwa personality cult acoka auga atiriri atutiagire ni gukora tukianalyze mundu maria aneka kirikaniro tugaga atiriri ati maundu maria mundu aneka ni mamumaga thutha na giacoka kauga atiriri muti uri menyekaga ni undu wa maciaro ma muti uriku ma muti ucio ngauga atiriri it is very important if you understand character ya mundu ure turenda gutuika the head of state na taruma buri mara developed wega ta America ono ikorwo ari na karoro kanini ogu just a small dot andu makwa analyze wega muno for example ni rarikana ria kwa debate ni ya McCain kana just the other day ria kurari na mundu egwitwa Trump na mundu egwitwa Biden to issue turia Trump twamurire ni to issue very petty but they are pertinent to the Americans to ni marenda kuga atiriri mundu turatu head of state turamutu head of state peke yake kana head of government peke yake ni turenda nginya kumutua simple ya bururi witu mwathero gautie mundu takoretwo na maroro macio ati na nikitwagirwo ni kuga atiriri tumaigire baria othe tumathuthurie na tumamenye nigetha okorwo atiriri aikorwo we wina karoro tutigagutue munene witu na mutongere witu na tutagutue example kuria ciana citu niki to riu twauga riu ni twaiga mundu wina maroro tando aya mena contamination na mango ma KANU ma 20 ma YK 92 na ndo mena mango ma Kiamba church tondo andu itu ni makuire Kiamba na nginya mothi marombirira maraigo mukiari magakorwa niko garuka marombirira ciao andastu mutingi tutikamaigire bare tumathuthurie nitwagirwo ni kumathuthuria tondu turamathura nigetha ma set examples to our children turenda kwiraga ciana citu atiriri na we no nyende ugatuika ta muthuri witagwa mwathi na we no nyende ugatuika ta muthuri witagwa kihumo riu tutingiuga ni turaba example ci ciana citu na mundu ina maroro na mundu questionable koguo ri turenda kuga atiriri bururi uyu tu no nginya tugie na candid conversation na tukagie na opportunity ya kuthura between the lesser and the greater evil aikoro mundu ni apushire agenda ire yatumire andu aitu mone mathina mundu ucio tiagirwo no kumutiga bitukirira ogwe no twagirwo ni kumuria ati nangania na tondu ni ratwira boro wa bottom up approach yandu aitu ri ni uramenya mambirie gupush mikokoteni no rabiana niki mambirie gupush mikokoteni ria mengatiro migundani yao makingota 1992 makingota 1997 ruri manengatiro 207 andu acio nimo marabe mikokoteni guku makibego wheelbarrow ya tia gukuaga matunda no turoria atiriri substantively andu acio no macoke migundani yao mundu angibota kwijitegemea na kuthomithia ciana ciake koguo ndongitwira ati tutikurora maundu tacu na ni maundu matuturaga nginya muthenya wa muthi ndaigire ru makiuga andu ni marengatirwo nyama kima angande marekirwo atia ni andu acio nyama kima maretaga substandard goods ongeka analysis ya nyumba ira ibite between ria nyama kima irari nyama kima weke survey ya nyumba ira iraturaga ithiaga guku nginya kuratuika ni county government ina emergency cia kugura fire machines kabinda kara turari na mundu turakuraga maundu tacu matirari ku ana fire engine mundu ndamiguaga no riu ni undu wa substandard goods ira maganya makima
ukonaga riu ati kibuni ciukire uraciikira ika melt the I other don't think no, let me just finish. No, let me just finish. You'll have your right of reply. You'll have your right of reply. You'll have me digeikara haha. You'll have your right of reply. Kihenania. No. Ruriri rwitu rwa gikuni gusafite. Don't you get safite. Toto nyama kimati yake kwa peke yake. Nyama kimati yake kwa peke yake. Gutimuge kwa urari nyama kima peke yake. Nyama kimera ari yake. Andũ arĩa marari na proper trading na arĩa matara compromise aga quality ya product maroku nyama kinyangia muthenya wa muthi maroku ona ungithi kuno kona mabingurite nginya muthenya wa muthi te mabingu arĩa marendagia indo cia ngungo iria irakotumaga nyumba cia andũ itura ibiaga guku nimo marenukire and government has a right to protect property cia andũ maina na muthikia wa Kameme government irresponsibility ya kurora indo iria ciothe iroka Kenya kuma source na indo ciothe iria iroka kuma na kuria ni ci inspectagwo taru gwirio muthi heido direda ku inspect from South Africa na ndihotete kurehe for the last 2 months no do wodo mwe tondu principal wakwa South Africa no indo cio ciuma Sweden na Sweden ri matiri na reciprocal ya inspection na Kenya uria dage inspector to a manufacturer but never distributor Africa litura struggle uria igwika atia iguka na iregete because ndirahe okay certificate ya conformance PVOC na PVOC ri yakiragwo indo-ini ciothe ndiwe iko kuri andu thirikari ma if it was true uria ndego araiga it is not true ni ndira na indo ni importaga na koguo whatever he is saying is not true ati ni twa importaga indo substandard is not a true statement fact I koroni twa importa indo low standard ire responsibility yare ya thirikari ku ensure indo icio ikiendio cina PVOC cina certificate of conformance ucio ti wira wa muruti wa biashara wake wa haha nyama kima kana kuria kungi ni wira wa thirikari ku ensure kindu giothe kiria kiraingira Kenya ito ni andu ingi mara import today umuthi uyu maina I can tell you for sure easily 90% ya goods ya shikwo itina conformance certificate itire 90% tiko hige kai thirikari ona mwe no na mwe no riogi the point is na ndiye to divert from the subject tuoka mwe no yo this one I'm passionate to the involved the importer kedo any substandard na ndaigeria kirima ine keu na my other brothers got into it na mage suffer a lot please idegwa ndukaikare haha waje ku justify maundu tangota ku justify to gwenda uthie unjire kindu kimwe urehe haha utwite rucio arehe kindu kimwe haha kiarehirwo ni mundu non conforming one item thirikari-ini this can be motive tondu is not right tukwaragia horo wa riri wa coalitions na ndenda tukwaragia horo wa coalitions leke tucokererie na mundu gwitwo Peter Kenneth nake o akeri horo igie coalition ino ikuya ODM na kiruge gwetwo Jubilee nyambe ngorwo ngikwira ndi na ciringi 1,100 na ciringi 60 no guthi thimu-ini yaku na ihenya haria paybill wikire 429393 account ni marege kiugo jazo tumaigana rimwe 60 ngunegererie na ni kuri kuinuka na 100 paybill 429393 account ni marege kiugo jazo tuma ciringi 100 niguko na ciringi 60 kana ciringi 100 athie na mbere na kugeria munyaka waku ninge nguririkania ati macindano ma ngari cia safari rari riu ni macokete guko bururi-ini thutha wa miaka mingi riu muico macindano ma safari rari gukorwo magitabanio guko Kenya kwari mwaka wa 2002 driver ya mari macindano-ini maya muimite thi ngima koguo twaguko ati Kenya ngari cikanjia thavari kuma KICC kuri tariki 24 mweri uyu turi na ni kiumia giki gucianera mithi ya kiumia giki irorete kuria mwena wa Gathara-ini Kasarani icoka ithie kundu gutiganite bururi-ini nginyagia muthenya wa mwisho kuria Hell's Gate muthenya wa kiumia gia tariki 27 mweri uyu yani ni kiumia giki tutindi tukerorere macindano maya we ni ndereba uri kuri ngiungenda akorwo akihotana matereba ni maingi muno makiria guku bururi-ini na nja wa bururi kwina John Ng'ang'a Steven Mwangi nzio kawaita gatakate kai gina guthie kuona macindano maya no uthie kuria Kasarani Stadium mweri 24 na niyo riu aramithi iyo kana mweri 25 thie kuria Kidong kana 26 uthie kuria Soisabu na riu ri muthenya wa mwisho ri
tugithie kuria Hell's Gate nigetha tugakirorere maundu ta maya nimo maririkanagia andu maundu mangi makurata twana twagu tukaririkanaga uria macirano ta maya magithiaga na mbere riu ni ithu turirikanaga ki okay hatikiri na thina reke tuigue miario ya Peter Kenneth iguru rigie muungano wa ODM na Jubilee. Mimi niko pahali Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila wako. Mimi niko hapo. Sipendi kuongea siasa kwa mazishi, lakini mimi niko wapi? Hapo. Na vile niliona juzi hizo chama mbili ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila zitaenda hivi ziungane, mtakuta sisi huko ndani. Na tukikuwa huko ndani ndio tutasema ile kiti tunataka. Lakini ni ndani ya handshake. Na ni kwa sababu nchi hii tunaomba amani. Na hawa viongozi wawili wakiushikana, amani upatikana. Manake hata mkitaka kufanya biashara gani na kuya hakuna amani, hiyo biashara haiwezi fanyi. Na mimi najua Wakenya wanapenda kufanya biashara. Ndakuru ndakutunya mwaro muthurisi mwathirira kunekereria ndagiko igiri tu ni tondu wa maundu macio makoretwo magithie na mbere. Ruto tuigwa kiuga ati ni marathondeka kiama kia ukabira chama cha kona ile chama cha kona hii akiuga nie kiama giakwa ni kiama hasra githe yothe kana gi Kenya yothe no akiuga na Peter Kenneth akiuga nie gatagati ka andu ayeri haria mari ni ho gwenda guthie uhoro wigie handshake kana handshake ni makoretwo nayo ire riu enda gutuo kiama kana muungano wa kiama. Woni waku ni uri? Siasa ya Kenya ikoretwo kuma haria kavere wa mbere tukiajia in 1963 na kiama gitagwo KANU na KADU na ikinya 1966 ni cihanita ciakate ciaingirana nigetha bururi ucoke utuike one party state ginya hindi ria twagikiria ciama nyingi 1990 niguo one party ya kiripirirwo kuma hindi tukoretwo na the same people makivanga o githurano gikinya no nire mwaka wa 2002 to niguo mwaka wa 1992 ndogwitwo Kibaki ndogwitwo Matiba Jaramogi Odinga othe mundu ni ajirira kiama giake na magithie gucida nao na Moi akimashida no gutuika ni ayire no ni machine ni makwa ni amashidire tondu we ni muri andwana mugicida na mundu umwe ri na niwe on the power. 1997 the same thing ukiona realignment. 2002 niguo ni riu KANU ni arugama mwena omwe na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na wandu aya makinyitana hamwe magikatia makinyitana hamwe na manyitana hamwe igitwo NAC ni yekire atia yo irio tongoria NAC igikinya 2005 miaka iri tu igikua ukiajia nyamu ingeta gwatia Party of National Unity ucio maithoreka coalition nayo magiuka against ODM PNU na coalition yake igikatia igishida ni ndokari doubt kan mashidire everybody githurano kiu maina ni ayire everyone ana kiboito tamenye riu hau hatuikie no ayire muno tondu ngiro ta ODM ri in Eldoret in Narok mashagurirwo ni 100% ya registered voters Nyanza yeje mashagurirwo 90% kugu no makiugara ni maiya ona ni mekitatia ni maiyite ucio ni gururi wa Kenya tugiuka 2013 niguo gwokire guka URP na iri kwingi na TNA kinyitana oga shakashaine ori ikigia ritwa ritagwo ritagwo Jubilee no makigira hara maigirite me mana coalition by 2017 ni manyitanite hindi ona andu makinyita makita code yuka githurano gikia 2017 maikono macenjia ritwa makita NASA yeye no makita Jubilee ona no coalition ya ciama nyingi riu ndu uri urona haha na duka twagirwo gutinda tukituika emotional about it ni andu maracaria realignment tondu andu acio me hau utongoria-ini othe matiwe njira ingi tia guchanganya andu
gutire njira ingi ndumoi Oguo no minyonyo tu. no minyonyo riu uyu akiuga ni ara criticize uhoro uria no akiuga ni ara support uhoro uria is the same thing toroiga atiriri ni ngo join coalition na kira koiga ati ngo join coalition ino ni tugithie githuno kia mwaka uyu roka ri gukona coalition igiri strong Okay. nigetha ciama ici ingĩ ciothe itigakorwo na andũ aingĩ a kũrũgama makorwo manyitanĩte in a coalition. Okay. So nĩ opinion cia andũ na mũkenya no gũikara akĩroraga oho akucio akururio aconvince ekũrĩa wothe agwĩkwo nigetha next year arũgame na kĩ na mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio ngwĩciria tũkĩrora coalition icio rĩ he bata mũno tũtũrore mũno tũgĩikĩria mahiga mũndũ ũrĩa ono gitumuikirie mahiga if there is a need to throw stones. Aya. Yes. Woni waku alafu na kule ndo marathi na mbere na kwa accuse rigi marona aruto tarahitirie ni guthie kwanirira king'ang'aini atia na UDA na niyo akahuranira nayo o president. Ndio ite ndi anje kubetia. No bote batokugaga. Tokugaga atiriri. Interestingly ati Mugikuyu na Mumera Mujaruo ria manyitana ni kugana kindu gitagwo political storm. Ria manyitanire 1954 na all that period of clamor for independence we athiogiuka niturarikana mundu egwitwa Chenga Oneko Kong'wa Karumba mundu egwitwa Mutheti Jomo na aria mangi ria manyitanire we athiogiuka the Kapenguria 6 the Kapenguria 6 ni symbol ya unity ya bururi ono yo yari o coalition ya bururi makiroira kindu gigwitwa we athiogiuka tukiuma bau tukithi Jomo kana kavinda gake 1966 ria magire kuigwa na mundu egwitwa Jomo makiaga kuigwa na muthe egwitwa Odinga Jaramogi na Jaramogi akithia kithondeka KPU yorikana mbara nginyira mbara yaumire gukwe gitwaro nginya Kisumu ria president athire kubingura thibitari ya Githumo mbara yari nene muno tukiuma bau riu mbara ikiambiriria na yari mbara ya ideological tondu during that time nirarikana kwa wale na ma prescribe to different ideologies, ideology ya socialism na ideology ya capitalism. Koguo yari mbara ya ideology ko tondu nirarikana thibitari ya Kisumu yakitwo ni Russians and turamenya Russians ma prescribe to the socialism. Koguo yari mbara itari mbara ya siasa, yari mbara ya ruithagua ni mabũrũri mathi tondu wa the differences political dynamics ira cia gikoragwo ku. Tukiuma bo fast forward tugoka 1991 makinyitana ringi Jaramogi na Matiba na Kibaki na mundu egwitwa Martha wa Karua na mundu egwitwa Kiraito wa Murungi mundu egwitwa Imanyara the entire group makiambiria kurwa na kindu gitagwa one party state makirwa nginya president Moi agitikira ati bururi no gutika wa multi party democracy gukiana na ciama nyingi magitindikana riu maria magire kuigwa na ringi Moi agicoka pao gukuigwa muthire gwitwa Mwathi akiuga 1997 again it happened Mujaruo na Mugikuyu makithi ogu Moi agicoka 202 ria manyitanire ringi akithi kuria kibaro akiga Kibaki tosha Mujaruo na Mugikuyu ringi makinyitana nwonire ora gwagicokire gugituika 207 ria mathire mundu njira ciake ni urukona riu nikyo kiamba nako kiamba andu maitu magikua kiamba na makinga to migondani yao koguo ndenda kuga atia history ya Mugikuyu na Mujaruo ri ria moka bamwe ni kwegana kindu gitagwa political tremor thini wa bururi uyu na coalition isu irarua borwa ndo kamianda estimate tondu Raila aroka na andu make ta milioni 6 kana milioni 7 nego Gikuyu-ini no waigwa muthuri agwitwa Mwathi akiuga atiriri kora andu makauga riu ni turacokire kuria rise mbara iria ikoragwo ikirwa ri ikoragwo mbara cia self interest ni ona mundu no tukumugeria guni mugu Mwathi auga kiroko giki ngimukutumia yake ko ngenda kuga atiriri coalition icio iraigwa Peter Kennedy akiaria boro wayo no uraigwa Tuju akiaria boro wayo ndukamenya estimate na nikio rona andu amwe makiambiria kwambarwa ni njoka makiuga muri wi kiamani kiao ni kia hasla no riu kiama iki kiao kia hasla ri kina kura cigana for example ngobe example imwe ria kiama kia hasla kirathire kundu gwitagwa Juja marabotire kumobilize only 18% ya the total registered voters kiama kia hasla kuwe kira kirarira Moses Kuria 72% ya matana ikia kura oyi magaikia atia 2022 ni oyi utimundu oyira magaikia 2022 na riu Gikuyu gikiuga mugi nake ndoyo ri akerwa
we tondo ni urauga ona no uke Okay. no ukerwa koguo ritu kauga atiriri kiambiriria ngwaci nyingi Aya, thank you. Mheshimiwa Mwangi. Tena tuone ngathĩti haha. Ndiye no ya Kalonzo. Ndaigua ngĩkĩrio mũno nĩ agimĩcia ndegwa rũcinĩ rũrũ ĩ. Tondũ rĩu rĩ ndĩ nditũ reke ngũhe ũhoro atĩ iga Juja kwarĩ na 18% nĩo mathire kũvota. Out of 18%, 60% macagũrire kĩama kĩu kĩngĩ. I'm not a member of that party. Ni ndirarora facts iria ciho. Gutire kuoneka githurano Kenya andu 100% mathire makihura kura. Tiga kura cia 2007 iria gukwirite Eldoret, Narok na Nyanza. Na icio ciarĩ ki maheni. Always attendance ikorwo iki 60-70%. By election ni tuwi ciothe ithiagwo ni andu hardly 30-40% anywhere. No to Kenya yothe, all over the world. Riu tutige gwika atia kwihe minyonyo the 30% aria mathire ho nio macaguranire. Kiambagithe ndiroka. You will see the turnover will be the same. 30-40%. Muguga ni roka ungithie ruriĩ is the same. Ungithie na guku Western Kenya kuria kurai na ithurano ciganona turnover irari the same. Turnover cia by election ikoragwo cie thi. Nĩ tũramwĩra mũtiga kwĩbũra. Koguo mũndũ athiaga akĩrora na na the percentage. Kĩgeranio nĩ kĩroka nĩ gĩgwĩkwa. Ĩno ĩrarĩ mock exam. Kĩro nĩ gĩgwĩka. Mũndũ akahĩtũka mock exam nĩgetha akona change ya gwĩka kĩrĩa. Ngira igũtiga gũkĩbũra gĩthũri. Tondũ mugi ndo ĩrĩa akerwa. Reke tũigwe Kalonzo na kĩũria aroiga tondũ tũrauga gũkũ ũhoro ũyũ ũngĩ na Kalonzo nĩ gũcakaya aracakaya mwena ũngĩ. Mĩario ya Kalonzo Musyoka nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra rĩngĩ tũgĩthiĩ gũtiriha. We have a cooperation agreement between Jubilee, whose party leader is President Uhuru Muigai Kenyatta, and I'm the party leader of Wiper. If others want to join, they are most welcome, because idea ni kuleta kama building bridges, tuunganishe kila mtu hapa. And if the idea is because political parties coalesce in order to look for political power, I want to tell Kenyans, we are in it together. Siwezi nikasema maneno leo hapa na kesho nigeuke niseme mengine. I'm challenging my fellow leaders to live in accordance with what we proclaim publicly or even privately, and more so in writing. Yani ukiandika sahi yako mahali useme hii ni coalition agreement kama ya NASA, coalition agreement ya Jubilee na wale wengine, then you live by that, particularly where there's a written commitment. And I will insist, written commitment. Ucio nĩ Kalonzo Musyoka na thĩna wake ũroka onokuo nĩ rauga we gũtirĩ nĩ areverũka nĩ araririkana agreement marĩ nayo thĩinĩ wa NASA. Na we ari ati Raila ndakarũgama rĩngĩ. Nĩ raigua nginya mĩeri ĩrathiĩ na mbere ati wanasema ni nabweka tu nitaendelea kubweka nginya ngoro ngĩiguĩka. Na rĩngĩ ndegwa woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩario ya Kalonzo no ũririkane na akiuga ingĩaria mbere ya mwathi na mwathi nĩ ndarĩkĩria kwaria bata kuga twĩna injatu cire kĩambia arie nĩgetha igũrũ rĩkuga haya mwathi kĩorĩre mwaro tondũ nĩ ndarĩkĩria yako ni straightforward. Yako ni straightforward. Kalonzo ri nĩũkũririkana arĩ NAC agĩcoka agĩũka ĩtagwo CORD agĩcoka agĩũka NASA na coalition icio ciothe nĩ ciarĩ nĩ kwarĩ na mandĩkanĩro marĩa mandĩkanĩire na ũndũ ũrĩa ũramũtura mũno nĩ gũtuĩka nĩ mandĩkanĩire we wacagũrwo ũgũthiĩ kĩ tamu mũno andĩkanĩire na niĩ ngĩke atĩa ngĩoe no rĩu thĩna ũrĩa iho rĩ ũrĩa ndacagũrirwo matiacokire kwĩrana atĩrĩrĩ hata oigĩte ndacagũrwo tondũ ndacagũrwo tũtigĩcenjie na hau nĩho ũhoro ũrĩa mũnene ũrĩ ho. Now remember kwarĩ na NASA yarĩ we Wetangula, Mudavadi na Raila Odinga tũgĩũka gĩthurano kĩu kĩa mwaka ũrĩa wa 2013 sorry 2017 no hĩndĩ 2018 guokire handshake rĩ gũtirĩ handshake ya NASA guokire handshake yao ODM Asha ya Raila Odinga my elder brother my brother not with time dedo urikane what happened ati magĩire na handshake first
nigetha na ODM ikiinformwo uria handshake yugite he mandikanio macokire makiandikwo thutha-ini ku handshake yari yao ya mundu na mundu nikio ona ndere ya Jubilee nikio kwa hanita gweka atia ta kwa mukano riu thutha-ini ucio ri of course ODM ni rehetwo riu ODM ri Raila ndaratwara NASA coalition ine ria aratwara andu aratwara ODM nikio ru ha hena kaurugari to because nake mutongoria wa bururi ni aramenya u ena part na Wiper ni mandikanire na Wiper written ona ni iga kuga iko mandikanire ithe tokurendera he mundu uyu ungi no ni aramenya mundu uyu ri ni ta nyamure ta gwatia camel ni ta ngamira aingira kau kahamani ka momoka riu utiga utuika ni ODM aingira Jubilee gutuika ni Jubilee aingira aingira ODM nigetha coalition iyo guka ri ni agukora more power tondu already no igwa kwina urugari wa ati ona ni agutwaro Central Kenya ni aguthie Mount Kenya region ni agwikwati kuni kuonania ni ureka atia urarabarario in the mix Kalonzo akona ni go lose power ira dinayo ni go lose power ya guthie gwikara haria metha-ini gwika atia keki kigano ri ndahota kugairwo kanini muno to ndiretwo haha metha-ini nikyo ena urugari muingi uguo na kwendereka kuga nginya ndangenyita Raila Odinga baru na kaba uteti wake ukinye muthia na riu no ni mathie kiama-ini giki to hau ni uhoro arongoreirie tondu uyu okari ino igutuika and is a fact ni coalition njeru ti coalition ina maundu maria matene ni toingira coalition na wetu nawe Wiper ni toingira coalition na ODM riko guti ODM Jubilee na Wiper na ciama icio ingi ciothe hamwe na UDA nginya hindi ya UDA kiekate ikiheria coalition ine yo koguo to ni okari no ruena maundu maria mandiko maria mateneri ni meka atia ni mathira aya ndego andu acio marenda kuga atiriri ati kamwe ingi koyaga ndiri magacoka makauga Kenya nacio cioyanagira nda Jubilee mwena uyu ODM mwena uyu Wiper mwena uyu na aria mangi megucoka guka Kenya igeka atia ikoyanira nda ikoyanira nda magacoka kamenya atiriri njuki ithie gakuhunga irwa baria ngiona kindu ingitwara mwatuni magathondeke igathondeke uki even in politics ideologies yao kana principles yao note cio ya njuki irathi kuhunga kuria ingiona kindu inginukia need kwenda kuthi to the written agreements on this UA na reader ciona and I was not party to it no nikuroneka trade kwina new political formations iroka na new political formations ile nirona ni centered in regions Nyanza ni iroka Ukambani region ni iroka na kyo gikoyo na kwino kiroka no maroka umenye wega ati regions cio othe in a very serious voting blocks na kura cingi nyingi muno na thini wa politics kire ikoro gikiendeka ni kura if you don't have votes onogoka wina ideology njega atia bottom up down kana inua mama kana iroko kana cio it doesn't matter kira matter ni ati niki wareta on the table na niki urona riu maruga atiriri dressiria at the fullness of time wana coalition sisi alikia guthira ya Wiper ya Wiper na Jubilee na ODM na ona ANC ne juno meguka nimekuhambiria kudeal na kaundu kau atiriri riu presidential biara itu no kauni kaundu megubata kudeal nako koguo ndo ure mareka they are just exchanging friendly fires na at the end of the fullness of time nimekora makibota ku agree no gutika president kana flag bearer wao ngenda kuga atiriri no na tukituga no ukwenda gutika flag bearer no turenda kuga ati ithuĩ Gikuyu tutira focus muno on a presidency no ni tura focus muno na representation ya andu aitu to thĩinĩ wa Mount Kenya region Gikuyu ithuĩ twe very thin na maundu megi representation na ndiramita atiriri a compromise of democracy a stolen democracy so democracy all over the world ni about representation ordinary representation thĩinĩ wa parliament kana thĩinĩ wa local municipals the county assemblies then what we have is a mockery of democracy na president akoragwa one of the representatives the president Kenyatta is just a president of the Republic of Kenya but does not represent us in parliament na nikioro ni ria turatwarire kindu gitagwa formula ya revenue allocation ni turacindirwe na tugutura tucindagwa
nginyira turi uria atiriri ithu thiini wa Mount Kenya region ri ria twathi thiini wa githurano githurano kiu ni kiildaga kana ni kibeanaga results ira enhance representation itu nigetha cira witu ri woka gucirwo ugaciragwo na kiboto nigetha cira witu ri woka gucirwo ukagiaga na andu aria maracira mari aingi iyo ni turagirwo gukora tugifocus nayo muno na nikyo turauga atiriri gutiba twagutwara Ruiru constituency into an election mathimaga compete na Lamu Lamu East kana Lamu West niki rĩrĩa watwara andũ ma Ruiru kana andũ akore gwitũ Mwea thĩinĩ wa constituency kũrĩa turaugaga cithi kongererwa matwara thĩinĩ wa elections wenda kuga atiriri for the next 5 years representation yao igokora compromised representation yao na democracy yao igokora stolen tondu power ya uingi wao na power ya kura yao itira equate kana ite equal to the power of the vote in parliament kana voice ya parliament aya thegi tutigwata guthii na mbere Alex Mwathigo kunegererio kanya na nigetha tuhinge hena ndereti ngwendaga muno tumurike no mathaa ni mathii iguru rigi ngatheti ya People Daily kiugo ria ringi ruto oethire kanya ga kupenya na agiakorwo na rigi akihuthira trust ya Uhuru na njire tagiriire no gutire na mahinda reke ugo horo no tugathina kauni tungiakarora ndagika imwe ni tukahutie ni tondu ni kuherio tukuherio ni story na ni nyamu iria ngukwira cita propaganda toraikorwo nieri I've been CEO many companies ni propaganda gatheti cia gatheti 80% ya maundu maria mandikagwo gatheti ni propaganda 80% ni propaganda. There's no question about that. Tondu ni opinion yao kuringana uria marona. Koguo iyo ni propaganda. The CEO ri dige blame my deputy CEO ati ni areka maundu kambuni-ini na ndiramuvuta wira na ndiramweheria hari ari. I can't. It's not right. It doesn't make sense actually at all. Koguo icio no propaganda ireko. Mwirori wa Kameme ugena muthenya mwega na Ngai aguteithie muno na tuikare tukiririkana muno tuthikiririe maundu maria turaigua muno tumenyere propaganda iria turaheo muno na njokere ori ngi andu aitu ndaiga sorry muno to kividi-ini giki ni toiga ati inyue andu aitu mware haindo substandard nikyo mwahingiirwo mawira nyamakema ndenda ku apologize on your behalf tutiekete oguo na is a very sad thing mundu kuga oguo mbere ya andu on news very wrong. Kihumo dio waigo yo offended niki na nongi agitwika very card ndiuge kama kana ruo rwaku tondu ruo ndakwira rehe example igire cia rehirwo substandard show me ruo riaga mwene ni gugikukia oigire riu ri nyamakima andu aria marutaga wira mwega ni mataretaga substandard goods nginya muthi maroku aria maretaga indo cia ngungo waya cia thitima cia turaicinaga micii itu bare buro kona ramikira ona degree na mathaa meri acu ni mainukire na ikoro we mwathi we thiini wa gacira kau ona we ruo ni rukuthi na mbere na gukuria tondu tutiitikiria andu aitu I can't take this nonsense again. I can't take this nonsense. No gatheti no complete nonsense. Kamite ya bunge songoja kamite ya bunge kamite ya bunge ni achunguzire they didn't find one item yari unsubstantiated not one arema mwega ni marowira nginya na gatheti no ya people ino ndiandikaga propaganda that's at nonsense ino ndiandikaga propaganda ino ni gatheti tuthomaga tutumagira yo rucini every morning tumeaga yo free of charge koguo ndongoka gucambia gatheti ati no gatheti ni randika propaganda we thi wandike propaganda ciaku iro randika cia nyamakima kuri orandika na tutigwitikiria andu aitu mathi ma mbere niturikie no ainuke nitwarikia thank you muno makiria reke tukirikia no ainuke yes I've cleaned this reke tige kuongerera undu reke wangicokerio kino kwerera na nigetha akorwo agithie na mbere no ndirakumenyithia horo wigie Jinland Housing Development Company Limited ani makurahire offer njeru ya migunda mweri tuli wa gatandatu thiini wa kundu gutiganite kuria mena migunda yao broti riu ni iguithitio bei mweri uyu wa June kana